Ororingi Lincon ni ekora tunuaini twa andiki a ndeto cia muhuhu thutha wa giko kiria ekite na giatuma korwo agitrend muno this afternoon kana makiria kuma kiroko kia umuthi na ni ndeto gukorwo gikunengereria. Lincon toria tui was engaged kuri mumemerekia Njogu wa Njoroge na tukiona magika a Kikuyu traditional wedding no thutha magioka gutigana ni undu wa mbica cia njaga cia Lincon iria ciakorirwo igitrend guku nenda-ini. Before Njogu macemanitie na Lincon kana makorwo makiendana na Lincon ari kihiko-ini kana ari in a previous relationship na ndeto ciake na relationship iyo ya hau gatene nicio ciagituma akorwo agitrend o ringi guku social media. Kihiko-ini kiu kana that relationship ya hau gatene ya Lincon ni akorirwo akiuma na ciana ithatu kana ni makorirwo magitigana na mwendo ucio wake wa hau gatene na ni akorirwo akirathimwo na ciana ithatu in that relationship na agikorwo agipost mbica ciake na tuiretu tou tutatu na Kenya mati nakorwo magitekia ati Lincon na withi wake ni nyina wa twana tutatu no roho ni makorwo makimugathiriria ni uthaka wa twana twake no thaka wake na magikorwo makimwira ati nima she has passed her beauty, her good genes to her children. Makimwira ati ni mahana wega na ni ahanaine muno na tuiretu tou twake na agikorirwo agipost mbica ino on her social media pages kurio kuona uria mashabiki magikorirwo makimuhurira karohi muno na Kezia wa Kariuki au Mamang aria magikorwo makira Lincon ati she is beautiful and she has passed the beauty to her children na Kenya magikorwo makimukongratulate muno ni ureri ucio mwega na guikitia mbica ino akira Ngai ati amuroragire tuiretu twake tutatu turia ukiugaga ni triple S.